Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kwa ihinda. Igoti gũtua OCS wa Central Samson Talam aikare rũmande. Process, we demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Langat himself, and they be prosecuted, and those of course who are associated with the murder of Ojwang. David Maraga kwendekithia anene a borithi maikio ngono nĩ kũhenania mehĩtĩte. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Na Murkomen kuga ceceni ciothe cia borithi no mũhaka ciĩkĩrwo CCTV. Tariki nĩ 16 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2025. Ngũnyite ũgeni gũkũ kwa metha ya mohoro ya Inooro TV. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake etagwo Liz Wangari. Ngũririkanie nĩ wega ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 mĩtambo yothe ya Inooro ya ũkinyanĩria, na oho wathi kũrĩa gwa Citizen Digital tũrĩ okuo ngehoka ũrakĩrĩ na kiumia kĩega. Na rĩu arĩ Jumatatũ tũkorwo tũkĩingĩra matũũra-inĩ na kũrora maũndũ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ona nja wa bũrũri. Na tũkĩambĩrĩria, mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩ eheretie gĩturwa-inĩ kwa ihinda nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya ũthuthuria wa njũragano ya Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central Nairobi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya kwĩyeheria wĩra, Langat augĩte nĩ agũkorwo akĩheana ũteithio o wothe ũrabatarĩka nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũthuthuria ũcio, kũrĩa ongereire atĩ mũnini wake nĩwe ũgũkorwo agĩkinyanĩria motungata mothe ma wabici yake nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũkarĩkĩrĩrio. Na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, kwĩyeheria kwa Langat gũkĩte thikũ nini tu thutha wa ateteri a ihoto cia mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano makĩenda Langat eyeherie kana abutwo wĩra. Kiumia kĩmwe thutha wa riboti cia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi kwĩyumĩria na gũcũngĩrĩria ciũria nyingĩ na mĩrũrũngano ya Kenya o hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ makĩenda kĩhoto kĩa Ojwang, rĩu mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩu nĩeyeheretie gĩturwa-inĩ kĩu. Ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie tarĩki 16 mweri ũyũ ya kwĩyeheria wĩra, Lagat augĩte nĩ ũndũ wa ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang nĩ agũkorwo akĩyeheria wĩra nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũcio ũkarĩkĩrĩrio. Ongereire atĩ kumana na rĩu mũnini wake nĩwe ũgũkorwo agĩkinyanĩria motungata mothe ma wabici yake nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũcio ũkarĩkĩrĩrio. Lagat oho augĩte nĩ agũkorwo akĩheana ũteithio o wothe ũrĩa ũrabatarĩkana hĩndĩ ya ũthuthuria wa njũragano ĩyo, kũrĩa arĩkĩrĩirie na kũheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Albert Ojwang nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwana wao. Lagat akoretwo agĩkuruhanio na njũragano ya Ojwang amu nĩwe wahũrĩte riboti ya gũteta atĩ nĩ arathũkirio rĩtwa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Ojwang agĩrwo kwao kaunti-inĩ ya Homa Bay na gũikio ngono thutha ũrĩa arehirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central Nairobi kũrĩa arerĩkana akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. Kwĩyeheria kwa Lagat gũkĩte thutha wa mateta ma Kenya na atongoria matiganĩte arĩa makoretwo makiuga nĩ makũnyitanĩra na kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ nĩguo kũũria Lagat eyeherie amu ona thengia wa wĩra mũiganu wa kũmũgiritania na njũragano ĩyo ndarĩ araikio ngono kana gũtigithio wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Kate Muthoni, tũthiĩ riboti ĩngĩ o ta ĩyo kũrĩa ũrĩa warĩ kana ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga arenda mũnene wa borithi na mũnene wa DCI manyitwo o rĩo, akiuga nĩ maheanire ũira wa maheni ona thengia wa kũnyua muma mbere ya bunge cira-inĩ wa njũragano ya Albert Ojwang. Oho Maraga arenda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria wiyeheretie kwa ihinda anyitwo na ahingũrĩrwo thitango, akiuga kũrĩ na ũira mũiganu wa kũkuruhania na njũragano ya Ojwang. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, Maraga augĩte akorwo gũtirĩ ikinya rĩgũkinyũkio nĩ ekũnyitanĩra na ayuthi mĩrũrũngano-inĩ. Agĩkinyia ndũmĩrĩri ya mateta make kũrĩ wabici nene cia rũhonge rwa borithi nyũmba-inĩ ya Vigilance mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ũrĩa warĩ mũcithania mũnene David Maraga nĩ acakaĩte kwĩgucia kwa ũthuthuria wa njũragano ya mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang Omondi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Maraga arenda mũnene wa borithi Douglas Kanja, mũnene wa DCI Mohamed Amin Maikiongono, akiuga nĩ maheanire ndeto cia maheni marĩ mbere ya bunge ona thengia wa kũnyua muma. We demand the arrest of the DCI because he lied on oath and the IG as well as Mr. Langat himself, and they be prosecuted, and those of course who are associated with the murder of Ojwang. Oho arenda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria weheretie wira-ini kwa ihinda aikio ngono orio na ahingũrĩrwo thitango, akiuga kũrĩ na ũira mũiganu wa kũmũgiritania na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Langat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet, he is still in the office. It is now a time to immediately arrest Mr. Langat and have him prosecuted. Maraga oigĩte akorwo gũtirĩ cira ũgũkorwo wambĩrĩirio igũrũ rĩa Lagat nĩ ekũmũhandĩra cira ũngĩ igoti-inĩ hamwe na kũnyitanĩra na ayuthi mĩrũrũngano-inĩ kũrĩa orĩtie a Kenya kwĩyumĩria na njĩra nene. To be clear, we support the efforts of the other Kenyans who have already petitioned for private prosecution, and if no action is taken, we will join them and come up even with fresh charges against them, and we demand that this be done on or before the 25th of June this year. Hĩndĩ o ĩyo atongoria a kĩũteti magĩtongorio nĩ seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa nĩ mathing'ĩrĩirie kĩhoto kĩa Ojwang na kũũria arutani maige mĩro thĩ nginya rĩrĩa kĩhoto kĩa ũmwe wao Albert Ojwang gĩgakinyanĩrio. Walimu, mimi nawaomba msinyamaze hii maneno ya Ojwang, msinyamaze hii mambo ya mwalimu. Sisemi muende kwa streets, lakini mkisema hakuna masomo kwa wiki moja, kila mtu atajua hii serikali inafanya mambo mbaya. Mr. President, we are telling you it is a shame when people die in the hands of government and you're the president of the republic. Sio sawa kabisa. Sio sawa, bidii wazazi wanaeka. Yaani mtoto wa kipekee amesomeshwa na mzazi ambaye anafanya kazi kwa kware, unaenda unamaliza kwa mikono ya polisi. Maraga oigĩte kumana na kwĩgucia kwa president gwathana arĩa mahutanĩtie na njũragano ya Ojwang mwerũ ikinya kũronania ũrĩa atekĩrĩire ihoto na mĩoyo ya Akenya o rĩrĩ bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩire na makagurarĩra mĩrũrũngano-inĩ matarĩ marona kĩhoto. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Gwa kahinda rũhonge rwa borithi nĩ rwĩkorete haceke makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitwo kwa mĩgwate kwa andũ hamwe na angĩ gũkuĩra moko-inĩ ma borithi. Nĩ mwaka ũmwe thutha wa mũnene wa borithi Japheth Koome gũtiga wĩra thutha wa njũragano cia mĩrũrũngano ya Gen Z. Rĩu mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nake nĩ agwĩrĩirwo nĩ ithanwa o ta rĩu. Gĩcimũ Joseph nĩ aratũcokia na thutha ũrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo na moritũ. Thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mwaka wa 2024 ĩrĩa yacũngĩrĩirie maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria ikuũ, rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũmũrĩkĩtwo na njĩra nene. Mũnene wa borithi wa ihinda rĩu Japheth Koome acũngĩrĩirio nĩ gũtiga wĩra na nĩ thutha wa andũ ethĩ kũnyitwo mĩgwate na angĩ kuoneka moragĩtwo na njĩra ĩrĩ kiriga. Mũingĩ wagire mwĩhoko na rũhonge rũrũ rũkĩrĩkana kũhũthĩrwo ũru, na Gilbert Masengeli akĩheo gĩturwa gĩkĩ ta mũnyitĩrĩri wa ihinda thutha wa Japheth Koome kwĩyeheria. Makĩria ma rita rĩmwe Masengeli onekire kwaga gũtĩa watho wa igoti wa gũcokia ciũria ciĩgiĩ kũũra kwa mbeũ njĩthĩ atatũ kuma Kitengela, ũndũ ũrĩa ningĩ wathire na mbere na kũhaka ndoro rũhonge rwa borithi. Mwaka ũmwe thutha ũcio, mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat rĩu nĩwe wĩkorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ na nĩ thutha wa Albert Ojwang gũkuĩra moko-inĩ ma borithi. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkĩrĩra rũhonge rũrũ na thutha wa honge cia thirikari kũruta riboti citaratwarana. Lagat okĩrĩirwo kuona Ojwang rĩa mũico andĩkire ndeto ciake nenda-inĩ. Kĩũria kĩnene kĩrorio nĩ Akenya nĩ atĩ nũ ũngĩtheria rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩmwe yandĩkĩirwo IPOA nĩ mũira ũmwe oigĩte mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat tarĩ we warutire watho wa kũhũrwo kwa Albert Ojwang, ona gũtuĩka watho ũcio ndwarĩ wa kũmũraga. Watho ũcio waikũrũkire nginya thĩ kũrĩa ohwo ana maheirwo wĩra wa kũhũra Ojwang no magĩkĩria gĩthimi na kũmũraga. Ũhoro ũyũ umbũkĩte rĩrĩ radio kana Eliud Lagat eyeheretie wabici-inĩ ta njĩra ya kũhe ũthuthuria mũkĩru kanya. Constable James Muhwana ũrĩa ũgũikara rũmande nginya tarĩki 20 mweri ũyũ nĩ atarĩirie athuthuria a IPOA ũrĩa watho wa kũhũra Albert Ojwang warutirwo na ũrĩa Ojwang oragirwo kĩmahĩtia. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩkĩte ĩrĩ ta ũira arĩ hamwe na wakiri wake mbere ya maabitha a IPOA, James Muhwana nĩ atarĩirie ũrĩa athire wĩra o ta mũtugo kũrĩ tarĩki 7 mweri wa gatandatũ kũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ acokire kwĩrwo nĩ aretwo nĩ OCS Samson Talam mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na kũrĩ thaa 1:30 cia ũtukũ makĩonana na OCS ũrĩa wamũririe arutĩte wĩra kũu mĩaka igana na agĩcoka kũmwĩra harĩ wĩra arenda arute na akĩmwĩra nĩ wĩra waheanĩtwo nĩ mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat. Muhwana augĩte aheirwo ciringi 2,000 nĩ OCS na akĩrwo ethe ohwo arĩa mekũhũra Albert Ojwang na kũmũguraria ũndũ angĩabatarire gũtwarwo thibitarĩ. Thutha wa kũigua wĩra ũrĩa aheirwo, Muhwana augĩte nĩ amakire na akĩra OCS ndarĩ aigua wĩra ta ũcio rĩngĩ, no OCS akĩmwĩra arute wĩra akĩmwĩra nĩ watho waumĩte na igũrũ. Acokire kwĩrwo atĩ mwĩkwĩrwo arĩ arehwo ceceni-inĩ ya Central nĩ maabitha a DCI thaa 2 cia ũtukũ. Athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ mabangire kũruta wĩra ũcio na abitha ũngĩ wĩtagwo Kimani na makĩheo ciringi 2,000 nĩ OCS cia kũrĩha ohwo arĩa marĩ mahũre Albert Ojwang. Thaa 3 cia ũtukũ ngari mũthemba wa Subaru ĩkĩingĩra ceceni-inĩ ya Central na mũndũ ũmwe akiuma akĩaragia na thimũ na rũthiomi rwa Kalenjin na akiuga aretha abithaa wĩtagwo Muhwana. Abitha ũcio wa DCI nĩ anengerire Muhwana thimũ na agĩcoka kwaria na OCS Samson Talam ũrĩa wainũkĩte hau kabere na akĩmwĩra arute wĩra ũcio kĩhinyio. Muhwana acokire gwetha ohwo arĩa manjirie kũhũra Albert Ojwang thutha wa kũmũtwara cero ya mũthia. James Muhwana augĩte nĩ aiguire Ojwang agĩkaya nĩ ruo na agĩthiĩ kũrũgamia mbara ĩrĩa atũngagio. Thutha ũcio nĩ acokire kwĩra abithaa wa borithi mũrunae atigĩrĩre Ojwang nĩ atwarwo thibitarĩ. Acokire akĩinũka thutha ũcio na okĩra thaa 5 cia mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire nĩrĩo ahũrĩirwo thimũ nĩ aruna ake makĩmwĩra kũrĩ na thĩna ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Acokire kuona nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ Albert Ojwang nĩ akuĩte. Nĩ andĩkĩire OCS ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra thimũ akĩmũũria kana nĩ mekũmenyeka ũrĩa mekĩte, no OCS akĩmwĩra marĩ sawa. Rĩrĩa ũthuthuria mũrikĩru wanjĩrĩirie gũtabanio na Muhwana akĩona nĩ aratindĩkĩrĩrio mahĩtia matarĩ make, nĩrĩo ũhoro wa ũrĩa gwathire wamũgiire ngoro nginya agĩtua itua rĩa kwandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa IPOA. Ũira wake wahũthĩka igoti-inĩ ũkumbũrania mũbango ũrĩa warĩho wa kũhũra Albert Ojwang ũrĩa wacokire gũkua thutha ũcio. Ndeto ĩyo ĩkũhutia nginya maabitha anene rũhonge-inĩ rwa borithi arĩ hamwe na Eliud Lagat ũrĩa ũtigĩte wĩra kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo ĩgĩkĩrĩ na ikĩro ngĩranu cia gũkĩonania ũrĩa gwagĩthire na mbere. Na tũgĩtigana nayo nĩ atĩ kwambĩrĩria rĩu ceceni 1209 cia borithi bũrũri-inĩ nĩ ciathĩtwo gũkorwo na kamera cia CCTV ĩrĩ ĩmwe ya mogarũrũku marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩaugĩte igũrũ rĩa ũguo rũhonge rwa borithi nĩ rũgũcenjia ibuku rĩa kwandĩkithia riboti ya OB nĩguo kũhũthagĩrwo mĩtambo ya kĩrĩu. Mercy Wadia wa Mũrĩithi nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩkuũ kĩa mwarimũ Albert Ojwang kĩrĩa kĩabanĩkire thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Central, ũndũ ũrĩa umbũkĩte mbica-inĩ cia CCTV iria ciacokire kũthogwo kwaya gũkorwo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩire ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũkathĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi. Mamo mamo marĩ no nginya ceceni ciothe cia borithi 1209 ikorwo na kamera cia CCTV. All the police stations currently standing at 1,209, shall have CCTV surveillance within the next 2 years. We shall be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station. Minister Kipchumba Murkomen augĩte ibuku rĩa OB rĩrĩa rĩhũthĩkaga kwandĩka ndũmĩrĩri cia o mũthenya onarĩo nĩ rĩgũcenjio na kũgacĩrithio riboti icio cioyagwo na njĩra cia kĩrĩu. We shall roll out a digital reporting system. This is a reform that has been initiated, and we are now committed to the digitization of occurrence books to ensure all reported incidences can be traced and be tamper-proof. Makĩria ma maobitha 600 arĩa makuĩte wĩra-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩcakaĩte nao na bamĩrĩ ciao, mũingĩ ũkĩũrio kũgĩa na ũiguano na maobitha ma borithi nĩguo marutithanie wĩra. Every police station shall be mandated to adopt and steer community policing models to improve relations with citizens. This integration with the local community will lead to greater accountability and improvement of working relations. Ona gũkĩrĩ ũguo, minista ũyũ augĩte maobitha a borithi arĩa matarathingatia watho onao nĩ marĩonanagwo nao na njĩra ndaibu ya watho. The case of Indian nationals killed in a container at police station, cases of abductions, incarcerations, detention without trial, and recently the death of Mr. Albert Ojwang while in the hands of police, among others, must be punished by law, and those involved will soon be held accountable. Maũndũ mangĩ marĩa macenjetio rũhonge-inĩ rwa borithi nĩ maobitha aya gũtwaragwo mathomo o mwaka na kũiga ratiri-inĩ maobitha a borithi arĩa mareka wega na makabeo ibeo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Wandia wa Mũrĩithi. Twakĩigua thutha wa mĩaka 2 ĩkĩrĩkĩrĩra ceceni ciothe cia borithi nĩ igũkorwo na kamera cia CCTV. Twambe tũtigane na icio. Gũkirĩte wagagu gatagatĩ ka aikari a Ihũrũrũ Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia aikari gũtunywo mbeca na njĩra ya wara, wĩkinaĩ ũrĩa wongererekete andũ akũrũ na ene matuka ma M-Pesa. Emma Waitherero na Richard Ndung'u nĩ amwe a onjoria arĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aranĩrĩirie nao itũũra-inĩ rĩu, na nĩwe ũratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno ũrĩa wara ũyũ ũtabanĩtio na gũtiga aingĩ magĩtara hathara ya makiri ma mbeca. Ndaikarĩte haha nja ndĩna kana gakwa, airĩtu erĩ magĩũka na mokire makĩaragia na thimũ, na makorwo me customer akwa, nĩ mokaga makagũra pici cia njuĩrĩ ngamenderia. No kana nĩ mathomire agent number na store number, makĩhe mũndũ ũrĩa maragia nake na thimũ. Nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya ndagĩka inyihire 30 ya tũrĩa nĩme kũgetha kũrĩa tũtahandĩte. Miriam Wambui ũrĩa nĩ mwandĩkwo nduka-inĩ ĩno itũũra-inĩ rĩa Ihũrũrũ agĩtunywo ciringi 140,000. Kũringana na Wambui, tũrĩa nĩme tũu tũrĩa tũrakorwo tũmũrĩkĩte makĩria ene matuka ma M-Pesa tũroka na wara wa gũkorwo tũrutĩte mbeca nduka-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ yo, magacoka magetua nĩ mahũrĩte thimũ kũgeria gũkinyĩra mbeca ciao, ĩndĩ mũico ũrĩa ũngĩ wa thimũ gũgakorwo kũrĩ na mũndũ wĩhĩgĩrĩire ũtunyani, ũndũ ũtangĩmũkũrana nĩ mũkora. Makĩnjĩra rĩu hena kodi ndĩrenda tũgũthomere ĩ, wĩkĩre thimũ-inĩ ĩyo ya wĩra ĩ, nĩgetha ũnengere mũirĩtu ũrĩkũ, mũirĩtu ũyũ mbia. Ũguo nĩguo ndekire. No gũka gũcitukia when it is too late, mũirĩtu ndarĩ na mbia, nĩ kwĩrwo erĩtwo save number tarĩ ya Safari. Wara o ta ũyũ noguo wahũthĩrirwo harĩ Richard Ndung'u ũrĩa waiyirwo 12,000. Mũndũ ũcio ndokaga atĩ harĩ mbeca ĩrĩa angĩ na 2,000 ethe 5,000 aca. Mũndũ ũcio nĩ ambaga oka na rĩngĩ nĩ agĩkĩra nginya maita merĩ na he mweri. Mweri wa gatatũ nĩo wanjĩrĩirie kuona harĩ andũ maroka andũ tofauti, andũ ũtaramenya. Wagagu wao wakĩrĩirio nĩ arĩa mathundũrĩte njĩra ĩngĩ ya ũtunyani makĩhũthĩra ndawa cia kũritia. Aya kũratuĩka mamũrĩkithĩtie ndurumeni ciao kũrĩ arĩa akũrũ. Njuge niĩ ndiamenyaga kũrĩa ndĩ, ndiamenyire tondũ ndacokire kũigua ta gũthiũrũrũkĩrwo kũrĩo nĩ mũtwe, ngĩambia kũigua ta gũtahĩka. Niĩ ngĩgĩũka rĩu gũkũ Ihũrũrũ rĩ, ngĩthiĩ kwa M-Pesa ngĩkora ndirĩ mbeca, ngĩthiĩ kwa Equitel ngĩkora gũtirĩ mbeca. Hiyo mbeca cigana? Manjire ngiri 29. Arĩa maruta wĩra ũyũ ti andũ akũrũ, they are young people, nĩ andũ ethĩ, andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno. Wamanengera wamu engage hanini ũguo, pesa zinaenda. Aingĩra M-Pesa yaku, pesa zinaenda. Rĩtana rĩao rĩu nĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ihũrũrũ Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tukiuma Ihũrũrũ nĩ atĩ thibitarĩ 728 thĩinĩ wa kaunti 5 nĩ ihingĩtwo na ingĩ 301 o kaunti-inĩ ingĩ 5 ikagũithio ngathĩ nĩ itũmi itiganĩte ta kwaga marũa ma arĩa magĩrĩire na kwaga kũheana motungata ma ũrigitani wa ikĩro iria njĩtĩkĩrie. Ũũ nĩ thutha wa ũthũrimi wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ta ũrĩa ĩtanyĩtwo gũtambio kaunti-inĩ ciothe. Waithĩra Nduati wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Birigiceni ya gũthũrima wagĩrĩru wa thibitarĩ kana ceceni cia motungata ma ũrigitani nĩ wambĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thibitarĩ 728 ihingĩtwo kaunti-inĩ 5 thutha wa thibitarĩ 1983 gũthũrimwo. Iria ihingĩtwo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ thibitarĩ 394, kaunti-inĩ ya Kisii nĩ thibitarĩ 120 na kaunti-inĩ ya Mandera nĩ thibitarĩ 58. Thibitarĩ ingĩ 300 nĩ igũithĩtio ngathĩ nĩ kwaga marũa marĩa magĩrĩire ma ũruti wĩra oro hamwe na kũheana motungata marĩa matakinyanĩire. Na iria igũithĩtio ikĩro kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ thibitarĩ 23, kaunti-inĩ ya Kisii nĩ thibitarĩ 63 na kaunti-inĩ ya Mandera nĩ thibitarĩ 60. We will intensify surveillance across all counties to weed out ghost facilities, quack doctors, and misuse of the public funds out of our health system. This exercise covers all public, private, and faith-based facilities. Nĩ mĩeri 8 na kuna kuma mũbango wa SHA ũrugũrio gũkũ bũrũri-inĩ na amwe kũhingĩra ritho marĩhi ma o mweri. Rĩu thirikari nĩ ĩthugundĩte njĩra ya mũingĩ kũrĩhĩra motungata ma ũrigitani ma SHA kũhĩtũkĩra ngombo cia Hustler Fund, ũndũ ũrĩa ministry ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ marĩhĩrwo hatarĩ gũtigithĩria, ĩkiuga nĩ ũndũ ũrahotithia mũingĩ kũrĩhĩra kũringana na ũhoti wa mũhuko. On SHA Lipa Pole Pole, Hustler Fund is one of the options. In due course, there will be many other financial institutions that we will onboard into the system. And this is to make sure that Kenyans can still pay the annual premium for the sustainability of the insurance scheme. Ona thutha wa cira kũhandwo igoti-inĩ wa kũrũgamia wĩra ndundu ĩrĩa yathugundĩtwo gũthũrima mathirĩ ma NHIF, Duale augĩte rĩu thirikari nĩ ĩharĩirie kũrĩha mathirĩ marĩa makimanĩrĩire ma NHIF ma mũigana wa bilioni 3.3 iria cikũrĩhwo gũkinyĩre mweri wa 8 mwaka ũyũ. We are as a government committed to pay the pending former or defunct NHIF pending bill between 0 to 10 million, where 98% of the bills were within that range, totaling to 5.3 billion. We will pay that before the end of August. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Na riboti ĩyo nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria o hanini ĩrĩ twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia gũkũ kwa Inooro TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara o tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 17 mweri ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na Nicholas Gativaru, Director Nemsec Group Kenya Limited, akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kaburi-inĩ rĩ, nũ handaga mahũa ho tondũ to niĩ handaga? Ũtindaga hau kaburi-inĩ, kaburi-inĩ, kaburi. Thaa ici ingĩ nĩngũkwĩrĩte ũhoro wa gaburi wambe ũtigane nako. My dear, nĩkĩĩ ndagwĩkire? Ũgĩthiĩ kĩndiga, ona hatarĩ saini ona ĩmwe, ona tũrũa gũkĩnyandĩkĩra. Thaa ici nĩkĩĩ ũtarĩ? Wĩna ngari, nĩ wakĩte nyũmba. Indo ti maũndũ mothe. Wow! Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na nĩ ndĩrakĩona nginya ndũmĩrĩri-inĩ citũ no irathiĩ na mbere na kũingĩra, no nĩ ngũkorwo ngĩcirora tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere marĩa tũrĩ namo nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Kaptich wadi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro nĩ maumũrũrũkĩte ũmũthĩ na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia gũthũka gwa barabara ya kilomita 6 ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩnyitithania na kambĩ ya wonjoria ya Mau Narok. Aikari aya maugĩte nĩ barabara makoretwo makĩhũthĩra kumĩrĩria magetha mao ĩndĩ thutha wa thirikari kwenja kana thirikari kwenja ndĩigana gũita mahiga ũrĩa wagĩrĩire nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ kuma Naikuru na nĩ acerete itũũra-inĩ rĩu na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ ahũthĩri a barabara ya kuma Kaptich gũthiĩ mwena wa Sururu hĩndĩ ya mũrũrũngano magĩtetia ũruti wĩra ũtakinyanĩirie ikĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Tangu lini KERA itoe pesa nusu? Kwa sababu saa hii tumepata mwenye anatengeneza barabara anasema ana maram 2.3 ilhali wamelima barabara 6 kilometers. 2.3 mbona ikifika kwa Kalukia wakaasi kama hapa ya Wakalenjin barabara tunapimiwa, tunaongeleshwa ni kama sisi hatutoa ushuru kama watu wa Kenya wengine. Na mahali wanataka kutengeneza ni katikati, hatutoki pande ile na hatutoki pande hii, tuko locked. Na hata wakituwekea lami katikati tutatokea wapi? Aikari aya maugĩte nĩ barabara ĩtũire ĩhũthĩkaga gwĩka kambĩini nĩ ateti gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kũrĩa rĩu ĩtĩmĩire mĩaka 7 kuma rĩrĩa ĩrĩgĩte gũthondekwo, ndeto ĩrĩa ĩmaritũhĩirie mĩthiĩre. Sasa kenye sisi tunahitaji hapa leo ni haki na tusiendelee kudanganywa na kuescort watu wengine kwa wakati wanapiga kura. Kura zetu ni kama si za maana. So leo tunahitaji haki yetu na tunataka tusaidiwe venye inafaa. Mtu yenye alikuwa amechimba hii barabara anaitwa Kiuna, alikuwa MP. So huyu mama wetu kutoka saa hii 2017 mpaka saa hii hajatuundia barabara. Na sisi kama watu wa Kalukia tumetengwa sana na huyu mama. Aikari a itũũra rĩrĩ na arĩa nĩ ngũthi harĩ ũrĩmi wa waru, karati, ũndũ ũmwe na minji gatagatĩ-inĩ ka mĩmera ĩngĩ maugĩte rĩu ũrĩmi ũyũ nĩ wanjĩtie kwaga umithio kuona magetha maya marathũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ kwaga ngari cia gũtuĩkanĩria barabara-inĩ ĩno. Kama juzi tumechimba viazi hawa na hawa wakulima, viazi zetu tulikuwa tunatumia shilingi 200 mpaka kwa barabara. Tulitumia karibu 50,000 mimi peke yangu na mwingine na mwingine. Sisi juzi wakati ilikuwa inanyesha tumepoteza watu wengi. Tukitaka hata kuleta mwili tunaleta hapa, tufikishe hapa, alafu tunabeba na mkongo 6 kilometers kutoka hapa mpaka huko. Imagine na customs ya Wakalenjin, uwezi weka chini mtu kama umeshika mpaka ufikishe mahali inaenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaptich Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Ngũna Gatũndũ ya rũgongo nĩ mathondekete mahenya ma kilomita 10, mahenya marĩa maugĩte nĩ makũrehe aikari na mbeũ njĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩu hamwe. Muoroto arĩ gũkũmithia ũnyui wa ndawa cia kũrebia na ndũgũgio iria cikoretwo cigĩthinĩkania ciana nyingĩ irima-inĩ na gũte mwerekera, makiuga marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtuĩka kĩonereria kũrĩ rũciaro rwa matukũ maya. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩrehete hamwe kaihwa na gaicukũrũ kuma itũũra rĩa Ngũna Gatũndũ ya rũgongo rĩgĩtabanio ta ũndũ wa kũnyitithania mũingĩ na kũrung'a ciĩgiĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa ingĩ cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka ndũgũgio ingĩ. Ũmũthĩ nĩ tuma na macindano ma 10 kilometer race na nĩgetha nĩ initiative ĩkoretwo ĩ njega nĩgetha tũhorane na ndawa cia kũrebia mbeũ njĩthĩ na nĩgetha tũhote gũikara hĩndĩ ciothe twĩ sober na tũhote gũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ. Njohi nĩ yohaga na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno gũkũ tondũ nĩ yohetie ingĩ na ĩgatwara kaburi tũkĩonaga na tũkamathika. Koguo ha ũhoro wa njohi niĩ ona kau kanini keragwo ndingiuga nĩ kega tondũ mũndũ anjagia kanini akaingĩhia. Mũingĩ kuma matũũra-inĩ maya ũgĩtũgĩria rĩciria rĩrĩ ta rĩrĩa rĩgũtema itemi inene harĩ kũgitĩra ciana maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni na gũtigĩrĩra ahũri a mbeũ njũru matinatũmĩra ciana ciao ta mweke wa biacara ta ũrĩa Samuel Munyĩrĩ ũrĩa nĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ aratarĩria. Njohi wa mbere ngeragwo nĩ gatei na njohi ndĩrĩ yateithia na ndĩrĩ yaka, ona ĩragwo nĩ mũgĩkũyũ ndĩrĩ yatũra ng'ũndũ. Mwanake hĩndĩ ĩrĩa kwambia kũmĩcama aingĩrana na njohi, wa mbere nĩ tuonete twĩna anake magĩte gũkorwo marĩ na mĩciĩ, kũrĩ angĩ ona marĩ na mĩciĩ no nĩ ũndũ wa njohi magate mĩciĩ yao. Nĩ ũndũ ũcio tũngiuga ona mũndũ wona angĩkorwo nĩ aingĩrĩire na ũrebi ona wageria kũmũhe mawĩra ndangĩhota kũruta. Maugĩte mahenya maya oho nĩ mateithĩtie aingĩ kuona mweke wa gũtũma mĩĩrĩ yao ĩcanjamũke rĩrĩ mĩrimũ ya mĩikarĩre ĩthiĩte na mbere na kũhobanĩria andũ. Tũgũteng'agĩra tũkĩhamasisha andũ ũhoro wĩgiĩ ũrebi tũgerie kũhũrana na njohi itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ. Nĩ ũndũ ũtuĩkĩte wa kĩeha mũno kuona ciana ici citũ anake aya aitũ magĩtuĩka a kũhituĩka a kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi. Ndĩ ũmwe wa arĩa mahinyĩrĩkĩte makĩria tondũ ona nĩ thikĩte mwana wakwa nĩ ũndũ wa ũnyui ũcio wa njohi. MCA wa wadi ya Shania Joseph Mwangi wa Kĩbuu akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ gũthiĩ na mbere nginyagia kũnyitĩrĩra mathako ta maya ma mũingĩ. County government nĩ tũrageria mũno ũrĩa tũkũhota kũrehe project kadhaa cia yuthi nĩgetha cihote kũrũa na tũrũe na njohi ĩno tondũ nĩ mũĩ njohi ĩno ti hĩndĩ yambĩrĩria especially matũũra maya maitũ. Ngiribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Ngũna Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia iria riboti ingĩ cirĩkĩtie gũkinya gũkũ, na ngĩkũririkania namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ no ĩrĩa 2 2 8 8 na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria Inooro TV nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku. Ĩndĩ tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũndũrũme wa mĩaka 58 kuma mwena wa Olporiok kaunti-inĩ ya Narok nĩ arekereirio kuma njera-inĩ nene ya Narok thutha wake gũikara arĩ muoho kwa ihinda rĩa mĩaka 18. Emmanuel Kirampash rĩu arateithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega nĩguo anjĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ mwena wa Kajiado, kuona augĩte andũ a famĩlĩ yake kuma Narok matiamwamũkĩrĩte thutha wake kuma njera kũrĩa arekereirio kũhĩtũkĩra tha cia president. Thutha wa gũikara njera kwa ihinda rĩa mĩaka 18 kũrĩa arohetwo kĩoho kĩa maica, rĩu Emmanuel Kirapas arahuhia rĩera rĩa wĩyathi thutha wa kũrekererio njera na tha cia president. Emmanuel aihũirwo nĩ gĩkeno kuona kũrĩ athuri a kĩama kĩa ma kuma Narok matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Oburu Mũthĩga arĩa merutĩire kũmũteithĩrĩria na kũmũhe kĩgĩna kĩrĩa akũhũthĩra kwambĩrĩria wĩra mwena wa Kajiado. Mũndũrũme ũyũ augĩte gũtirĩ andũ a famĩlĩ yake meyumĩrĩtie kũmũtũnga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ende kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ kũraya na kwao mũciĩ. Nikitumai ya kwamba ni safari ndefu ya miaka 18. Nilikuwa na boma, nilikuwa na watoto, na kwa saa hii anaenda kuanza maisha mapya, maana leo naelekea upande ya Kajiado. O nĩ ũrĩtie mũingĩ magetĩkagĩra kwamũkĩra arĩa maroima njera kuona rĩrĩa marekererio aingĩ makoragwo maherete na magacenjia. Naomba msamaha kila mmoja wetu ule ambaye ananitazama kwa hii runinga ya siku ya leo. Ninaomba msamaha kwa hata Wakenya wote napo leo siku kubwa katika maisha yangu, na mtupokee kwa sababu ya kwamba huko tulikotoka tulisahau yale iliyopita. Kwa hivyo tugange yale ambayo itatupeleka mbele. Amekuwa na chaplain, amemfundisha dini na amekuwa ni mtu ambaye amebadilika, sio vile alikuja. Na ningeomba tu wale watu wako kule nje pale ataenda wamulaki kama vile sisi tumemchukua na hatumjui, wao wamchukue, na zile changamoto atakuwa nazo wajue vile watasifanya ili asimame kama mwanaume mwingine. Kuona ararorete kurikiriria muturire wake njera, Emmanuel aroria akenya gwithema kuna watho uria wothe mangihota niguo gwithema muturire wa njera. Kwa hivyo naomba tu wa vijana wetu wakuwe watu makini, na hata si kijana tu, hata mzee, hata mtu yeyote ule. Pia nawatarisha kwa sababu kukaa kwa gereza si njia vile, ni njia ambayo lina machangamoto mingi. Kwa hivyo Wakenya wakubali sheria na waenende kwa njia mzuri. Uyu ni Emmanuel Kirabash uria uraikarite haha kahinda ka miaka 18 na riu niaugite niacenjetie. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua. Nĩ ngatho Wanyoike wa Mbugua. Mũikari wa Narok, rĩu Wanyoike wa Mbugua ekũu nĩ ũndũ waku angĩkorwo wĩna kaũndũ kahiũ ũrendaga tũkinyĩre, aranĩria na Wanyoike wa Mbugua. Na tũgĩtigana nayo nĩ atĩ OCS wa borithi ya Central nĩwe Samson Talam nĩ egũthiĩ na mbere na gũikara rũmande nginyagia mũthenya wa gatano rĩrĩa igoti rĩtanyĩtwo gũtua itua kana rũhonge rwa IPOA nĩ rũkũheo thikũ 21 nĩguo kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Riboti ĩno ĩna Mwerũ wa Njũgũna. Munene wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam akionekana arĩ mũhoreru arĩ igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Ben Mark igoti-inĩ rĩa Milimani. Mwena wa thitango na rũhonge rwa gũthuthuria mĩrutĩre wĩra ya maabithaa a borithi IPOA makĩendekithia Talam gũthinĩkanio rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 21 gũkĩrĩkana nĩ egũthoga ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang. So that there are questions about who is in charge of the cells, who is in charge of the, who is in command of the station. Do those questions relate to the remainder of your investigations? Yes, they do. No na gũkĩrĩ ũguo, mawakiri ake makĩregana na ihoya rĩrĩ na mũrũgamo wa mwena wa thitango wa atĩ Talam nĩakuruhanĩte na njũragano ya Ojwang, makiuga we ona ndarĩ wĩra-inĩ mathaa-inĩ macio. Do you have anything to show that is a danger to anybody of the public? Nothing attached. Maya magĩthiaga na mbere ekwĩrwo angĩ atatũ arĩa nĩ raia magĩkuruhanio na kũhũra na kũraga Ojwang arĩa nĩ Jean Amito, Collins Karani na Brian Mwaniki-Njwe mauma mbaũ-inĩ magoti-inĩ ma Kibra na Kahawa kũrĩa mwena wa thitango ũheirwo rũtha rwa kũmaiga rũmande thikũ ingĩ 14 nginya rĩrĩa cira ũgacoka igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mwerũ wa Njũgũna. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Wina Vegetable Oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2 liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Von Water Dispenser at 710 shillings. And Midea Fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muti ũyũ rĩ ũkũũtua ũmũthĩ, rũciũ nĩ ũgacoka ũũtue, mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũgacoka ũũtue. No mbembe wahanda ũgũka ũmĩteme, ũmĩgethe, ũmĩige ikũmbĩ, ũhoro wayo nĩ wathira, weterere kĩmera kĩu kĩngĩ. Ndawa iria tũratũmĩra nĩgetha nyamũ ici na tũtambi tũthire rĩ, wa mbere nĩ ũgwetha kĩndũ gĩgwĩtwo mĩbangi ĩno ĩmeraga rĩ, ĩno ya gũkũ mũgũnda rĩ, ĩyo nĩ tũrindaga maĩ-inĩ, tũgacoka tũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũkĩ. Nĩ ngatho mwĩroreri-inĩ rĩu twacokereria ikereka rĩa mũthia tũkĩrora ũrĩa njorua cia mathako naguo ũrĩa ciragĩka kũrĩa iharo-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya DAF kuma wodi-inĩ ya Kĩhingo nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia rigi ya Jack Icos iratirihirwo mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Mũtarakwa mwena wa Ndebũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro. Timu ĩno ĩratugirwo thutha wa gũtongoria gũtongoria mũrũgamo wa rigi na pointi 35 mbĩtĩka-inĩ iria iragucĩrĩirie timu 12. Robert Wamaina nĩwe wĩna riboti ĩno kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Wanacheza mchezo wa kutamalika vijana hao Homeboys wanakulwa kiatu pale. Magana ma aikari a wodi ya Kĩhingo kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mareyumĩririe kwĩrorera mbĩtĩka cia rigi ya Jack Icos iria iratirihirwo ira na timu ya DAF FC ĩratugwo ta njorua thutha wa gũtongoria na pointi 65. Rĩrĩa mararehwo hamwe nĩ gĩkeno gitũ ũndũ nĩwona aranyitithania andũ kuma ng'ongo na ng'ongo, hena Mũkalenjin, hena Mũgĩkũyũ. Kama weekend tunakuja tunatengamana hapa kwa nini tofauti, Kikuyu, Kalenjin hivyo. Na nitukenete muno ni Jack wa Icos nĩũtuĩkaga gũtũrehera Super League ici tũrathaka tondũ nĩ itũgucĩrĩirie ndũrĩrĩ nyingĩ ithuĩ tũrĩ anake. Nĩ mbĩtĩka iria mũthagania wacio nĩwe Jack Icos augĩte itithirĩire haha kuona athaki a rika inini makoretwo makĩgunĩka na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mbeca cia gĩthomo kũrĩa arutwo matanyihĩirie 200 marathiĩ na mbere na kũgunĩka na ikĩro ngũrani cia mathomo iria nĩ hamwe na kothi cia moko. Thĩinĩ wa Icos Foundation nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Mtoto Asome Initiative. He ciana tũthomithagia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kuria twina namba ya ciana 282 nginyagia riu. Tondu no rĩ rehab anake aingĩ makoragwo kĩharo thĩinĩ wa hwainĩ makoragwo magĩka tizi magĩeterera final. Haha mbeũ njĩthĩ makĩgathĩrĩria mbĩtĩka ici makiuga macionaga tu hĩndĩ ya kambĩini ateti makĩmatha kura, ĩndĩ kũhĩtũkĩra ici nĩ magunĩkĩte na njĩra ya kũmba ikundi iria iramateithia gũkinyĩra igĩna itiganĩte cia thirikari gwĩkũria. Nĩ ũgũkora timu icio no cinyitane cituĩke gĩkundi mĩhang'o ĩno ya thirikari ũguo gũteithia ngurubu ĩ nona hau noho jeshi ĩno ĩgũka ĩteithĩkĩre. Ndĩ mwanake wĩna ciana igĩrĩ no nĩ ndĩrahota gũka mũbira-inĩ ũyũ nĩkĩ hote kweheria stress ta rĩngĩ cia mũciĩ stress na kũu ũguo. Angenetie nĩ kũrũgamĩrĩra jeshi tondũ nĩ ciathaka mũbira mwega mũno na nĩndakena ndaigua onani no nyende gũcoka wĩthĩ no njoke mĩaka ya tene rĩ no njoke. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũtarakwa Ndebũ wodi-inĩ ya Kĩhingo Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ The Center Forward Robert Wamaina. Ndakĩigua rĩngĩ ni The Center Forward. Haya, tukiume kaunti-inĩ ya Nakuru, thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yũrĩtio gũkanatirĩrĩra timu itiganĩte cia kaunti ĩyo iria igathiĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia taekwondo harĩ mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa kaunti iria igathaganio kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria, rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi a mũthako ũyũ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa sub county cia mathukuru ma mũthingi mwena wa Kajiado. Mathukuru matanyihĩire 20 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ manyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ cia taekwondo. Muoroto arĩ wa gũcagũra timu ĩrĩa ĩkarirũkia bendera ya kaunti ya Kajiado mbĩtĩka cia mũthako ũyũ cia gĩkĩro gĩa kaunti iria igathaganio kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũtongoria witũ wa Kajiado North na hoe gavana witũ Lenku, tondũ timu ĩno ĩrathiĩ kũrũgamĩra Kajiado County rĩ, mamenyitĩre ciana iria ikũhũthĩka haha, twamahe marũa mamanyitĩrĩre tũkahota gũtwara timu ĩno Nyandarua rũgamĩrĩre Kajiado County. Nĩ haha anyiti itemi mathako-inĩ maya matetetie gũcerehũrwo gwa kĩgĩna kĩa mathako bajeti-inĩ ya mwaka wa 2025 2026. Mathako maheirwo birioni 13.5, ũnyihu wa birioni 3 iria maheirwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa ũrathira. Huzunika sana kwa sababu kuona ile budget ambayo ilisomwa, ilikuwa tulikuwa tunatarajia budget ya spoti ikuwe imeongezewa pesa, but ilipunguziwa ya kwamba hata wenye benye ambao tuko tunapata tunaona kama tutakosa kabisa. Ni kama imekuwa mzuri kwa sababu saizi hata hizo michezo itakuwa ngumu sana kuweza kuishikilia kwa sababu hakuna pesa. Mbĩtĩka ici iraharĩrĩirio taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya NGCDF. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Na hau nĩho riboti ĩratũhe kanya ga gwĩkĩra gaturumo ka mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ. Tũkĩambe tũrore ndũmĩrĩri 2 3 kũrĩ arĩa magĩtwandĩkĩire. Ndĩrona nĩ nyingĩ. Ndĩrona mũndũ arauga etagwo Joy Mae, arauga nĩ mwĩtu mũkamba wa Masako. Haya, no wega nĩ twakĩona mwena ũrĩa ũngĩ twĩna cousin. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩmani wa Kayole Kona Mbaya, no arakiuga ikaraga Utawara hakuhĩ na Kibiko Police Station. Kũu Kayole keithĩri mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kĩrũhĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũrũ wa Gilgil Moridat, nake arakiuga arĩ o mĩtambo-inĩ. Na ndĩkĩrĩrie na mũndũ ũreĩta Samuel Kĩgamba, arakiuga nĩwe mwene Ngarariga. Acio reke marũgamĩrĩre arĩa othe makĩoya kamweke gaka gũtwĩrorera. Nĩ tũkũrĩkia gũcemania rĩngĩ ciarĩki kwĩhanda thaa 3, na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra. Ũmũthĩ tũgũgĩkorwo na mũgeni ũgwĩtwo John Kinuthia. Tũrarora maũndũ megemainie na mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a borithi, hihi nĩkĩ magĩrĩire gwĩka na to ũmũthĩ tondũ Eliud Lagat nĩ a resign kumania na hau nĩkĩ kĩngĩ gĩkũrũmĩrĩra. Maya na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 kana ndĩtwa step aside, nĩ kuga nĩ kwamba kwĩyeheria nĩ ũndũ wa gũtabania ũthuthuria kwa ihinda. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maya ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci, na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake agĩtwo Liz Wangari. Reke tũcemanie, gĩa na wĩroreri mwega.